MES niguo gukurana uria makiria ma ciringi bilioni 40 yahuthirirwo hindi utongoria wa aditio hindi iria ya Senate ya guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi na iria ithingiririo gutiriria giikaro kiayo thutha wa gutuika ati muthurimi wa mathabu ma thirikari ndanetio maratathi maria magiriire niguo kwambiriria guthurima uhuthiri wa kigina giki toria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratariria. Whether we had John 2 times. Governor wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja kinyirie mbere ya kamiti ya Senate igie guthurima uhuthiri wa kigina kia muingi niguo gucokia ciuria ciĩgiĩ uria kigina kia muingi wa kaunti ya Nairobi kiahuthirirwo thiini wa mwaka wa kigina wa 2019 na 2020. I really want to sympathize with the governor. No na kuri uguo giikaro giki nikigagaire kumana na kwaga maratathi maria magiriire ma kuonania uria kigina kia muingi kiahuthirirwo mwaka-ini uyu. Kuria muthurimi wa mathabu ma thirikari kuhaniria kung'athia kwa maabitha kaunti kumahe maratathi macio. Riri Governor Sakaja akuithirie murigo uyu ruhonge rwa NMS kuona niruo rwatongoragia kaunti ya Nairobi mwaka ucio. And the Nairobi County Assembly, the Nairobi County Government report is not good. And it's not about Governor Sakaja, because this is a carry forward. And some people are going to be responsible. Whether it's Nairobi Metropolitan Services, we don't care. We are going to hold them into account. You know, there's a lot of, you need to pour a mess. A lot that didn't go well that we're now trying to bring back. And I'm glad, if you look at the team I have a new team that is integrated with the team that was there. Nikumana na ngucanio ĩno Sakaja hithuririe makiria ma ciringi bilioni 41 iria ciahuthikire mwaka-ini ũyũ na njĩra ya kĩriga. Rĩu akĩendekithia ũthuthuria ũtabanirio rũhonge rwa NMS nĩguo gũkũrana ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ kĩahũthĩkire. Gũkũ maseneta mendekithĩtie ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa NMS Mohamed Badiatho gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno nĩguo gũcokia ciũria ici. There is complete need for a special forensic audit on those pending bills. Because work of 41 billion. President Mwai Kibaki did take out the 40 billion. It is still there. We can see it. I appreciate a lot of good work that was done by the NMS in certain areas in the city, but I cannot see 41 billion. We don't have a problem. General Mbadi will appear before this committee because Article 125 demands anybody can be a witness before this committee. Now that you see that this NMS thing that you created has turned into this monster that now you are sending us to offices that some of us don't have access to, the executive office of the president. And I thought you're friends with this office. I see you every weekend with them. Kuringana na Governor Sakaja, NMS yathukĩirwo budget ya ciringi bilioni 27 ni mururungano wa thayo uria utabanirio ni arigitani a ikiro ciothe. Tugagicunga muhera ni mutukanio wa mbica icio ni tugukorwo tugicokera riboti iyo ya Mwaura wa Gunya. Aya mutu hai mwerekera chamo dikyo niko ukwenda tukorwo tugithi aya tugithome riboti no thogora wa thitima wahota kwaga guikuruka ica ikuhi angikorwo bunge ndikuhe honge cia utambia wa mahinya nyongerera ya kigina thiini wa bajeti undumwe na gwikirira thitima ya geothermal. Ni miario ya minister wa mahinya Davis Chirchir ari mbere ya kamiti ya bunge ya mahinya kuria oho honge iria iheanaga motungata maya cikiugite ni gugithina mbere na gukimurika ndeto ino makiria. Gitau Mwaura wa Ndung'u na riboti ino. Nitugukorwo tugikunengereria riboti iyo ya Mwaura wa Ndung'u no kwa ihinda riri tu riboti ya mwandiki witu wa Njeri wa Kariuki. Aikari kuma wadi-ini ya Sosian na Rumuruti kaunti-ini ya Laikipia ni marurunganire nginyanagia itura-ini ria kambi ya Simba kuria mai mahingiriirio na kuonorerio migunda-ini ya andu kiumbe na gucungiriria ng'aragu ya mahiu o ndumwe na andu. Aikari aya maugite mahiu makoretwo magikua nayo mimera yao ikoma nao makagumirwo ni mirimu iria yumanaga na uhuthiri wa mai magiko. No umuthi maugite cigana ni cigana na matigwitikira ringi thina uyu ukorwo ukimakurira maitho ringi. Thina ta uyu ni ugumiire aikari a tauni ya Narok aria riu mahinyiriirio kuguraga mai ma kuhuthira.
makuwete mathige na kumenereria aria makoretwo makimaima kihoto gya kunywa mai aikari kuma Matuura-ini matiganite wodi-ini cia Muruti na Sosion umuthi maugire cigana na matigwetikira guthie na mbere kugumirwo ni thina wa mai. Kanini na kanene aikari ya marurunganire magikumithia kunithio kwa rũĩ rwa Wasonyiro migunda-inĩ ya andu kiumbe makiuga na thengia wa gutwara mateta ma ofici itiganite gutirie ikinya rĩrĩ rĩratacũkio. Ng'ombe zimeisha, hatuna ng'ombe sasa. Unafika mpaka mahali asubuhi kiamuka unadara mate na kitamba ili upanguse mtoto uso aende shule. Sasa imefika mpaka unaamusha watu wanya wameseeka kwa sababu ya maji. Sisi tumesema hivi, maji iweze kubomolewa ifuate mkondo wake. Hii mto inategemewa na wadi zaidi ya 3. Kuna Marmanet, kuna Rumuruti na kuna Social ward. Sasa hii iko upande wa juu, uko upande wa chini hatuna maji kabisa. Kurerikana mai maya mahingiririo ni kambuni itiganite cia urimi wa kiriu na mageria ma kwaririo ni aikari makihoya metikiria kurekagiriria mai maya kuri andu aria mari ngurumo ya rũĩ rũrũ mahoya mao matinathikiririo. Hatupigi investors kuwa huku, lakini hakuna sheria ambayo imesema kwamba investor anapaswa kuteka hostage ama kuteka nyara mto. Serikali kuja iingilie hii maneno, waache kukaa Nairobi huku, wajue kuna watu wanaumia huku chini. Kũngĩ kuwa aikari ya tauni ya Narok ni magomeirwo ni thina munene wa mai kumana na njũĩ kũhũa ũndũ ũrĩa rĩu ũmacũngĩrĩirie kũgũra mai rĩu makihoya kambuni ya kũramata mai kũgiria arĩmi gũtega mai kuma njũĩ-inĩ icio. So if you live upstream na unataka kutumia maji yote ama upige maji yote mpaka wale wengine wako kule chini hawapati, tutakushika na tutakustaki, maana unanyima mwingine haki ambaye ni haki yake. Tunaomba kwa matumizi ya manyumbani, mashule, mahoteli, jueni ya kwamba ile rate ambayo mnapataka maji imeenda chini, na si kwa ajili ya sisi, ni kwa ajili ya kiangazi ambayo iko Kenya mzima. Isaac Juma na uria niwe mwendia wa mai itũra-inĩ rĩa Majengo akiuga rĩu arahinyĩrĩrio kũgĩra mai makiria ma kilomita 10 taũni-inĩ ya Narok kuria aragũra mũtũngi wa lita 20 na mũigana wa ciringi 20 kuria anacoka kwenderia andũ na thogora wa ciringi 40. Ikiendelea hivi maji itakuwa hata 40, 50, 60. Maji ifunguliwe. Ni kubaya saa hii, ni kunoma. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho mũno makĩria Wanjeri wa Kariuki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo nĩyo yagĩtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ gũkorwo tũgĩkũhinyĩria witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndona Maina Kĩhumo arĩ cemba na ageni ake thĩinĩ wa studio cia Kameme TV kũrĩa egũkorwo agĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Koguo nĩ gũikĩria ora hanini mũkĩnyitanĩra na